Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũhunjia etagwo Reverend Simon na nĩ okĩte o kuma kũrĩa mwena wa Rwaka na nĩ wa kĩrathimo tondũ anoka gũkũ rĩngĩ na agatuĩka wa kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ona we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ kiugo kĩrĩa egũtũhunjĩria. Ngakũririkania tabarĩra ĩtagwo Gũkengakenga arĩ mũthenya wa Kiumia kana mũthenya wa Sunday na nĩ atĩ tũkũhege mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na korwo rĩu wanjĩtĩkĩria no ngorwo ngĩnyita ũgeni mũtungatĩri wakwa nĩgetha atũgeithie tũmenyane nake we ũtarĩ wacemania nake na thutha ũcio rĩ agĩtwĩre kĩrĩa atũigĩire. Gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndũgathiĩ haraya. Mũtungatĩri, Yes. nĩ wageithĩka? Ndageithĩka. Karibu sana. Asanti. Na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega. Ĩĩ. Tũrĩ arathime nĩ Ngai. Kũrĩa kanitha-inĩ andũ no ega? Andũ nĩ ega. Ehe. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kuona Ngai agĩtũrathima. Amen. Amen. Na ithuĩ gũkũ tũrĩ ega, tũrĩ arathime Nĩguo. na tũgagĩkenera Ngai. Nĩ ndĩrona ũguo. Nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũgĩtũcerera o rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ andũ manetwo handũ na magatĩria mũndũ kana makaga gũka. Nĩguo. Andũ manarugĩrwo magatĩra. Nĩguo. No we ndũnatĩra. Nĩguo. Koguo amũkĩre ngatho ciakwa na cia gũkũ Gĩkũyũ TV. Amen. Na ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũcoke tũgĩterete hanini tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ. Nĩguo. Karibu sana. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Njĩtagwo Reverend Simon Kimani kuma kanitha wa God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry, Rwaka. Na handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ niĩ founder wa ministry ĩyo. Ngai akũrathime ũgĩtwĩrorera. Nĩguo. Na nĩndĩretĩkia Mwathani nĩ egũkũrathima. Amen. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ, mũndũ oyagĩra ngari cia gũka, oya ngari cia gũka Rwaka, kana iria ithiaga Rĩmuru igerete route 114, ũkaiga ũigĩrwo handũ hetagwo Gacharage Junction. Ũkiuma Rĩmuru woyaga ngari cia gũka Rwaka, Wahĩtũka taũni ya Ndenderũ, ũka ta stage ĩyo ĩngĩ hetagwo Gacharage Junction, na kanitha witũ wĩ barabara-inĩ. Na ũngĩũka Ngai nĩ egũkũrathima. Sunday nĩ tũkoragwo na gĩthomo kuma o rũcinĩ, na nĩ tũkoragwo na deliverance service Thursday kuma thaa 4 nginya thaa 8. Ũngĩũka Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. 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 Thengiũ mũno mũtungatĩri. Tũkwendaga kũmenya kesha naguo mwĩkaga kiumia kĩrĩkũ? Tũkoragwo na kesha maita merĩ thĩinĩ wa mweri. Na kesha citũ ikoragwo ci cia mahoya. Tikoragwo na mahinda ma kiugo maraihu. No nĩ tũkoragwo na kiugo kĩrĩa gĩtũtongoragia kũhoya. Na tũkoragwo na kesha Friday ya kerĩ na ya mũico. Yes. Aha, Friday ya kerĩ na ya mũico. Na ya mũico. Na wanakorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩa woka gũkũ. Na ona ũmũthĩ ũyũ nĩndĩramenya he kĩndũ ũtũharĩrĩirie, na tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda maku mũno nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtwĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda kwamba kũgayana na ithuĩ ũtanaingĩra kiugo-inĩ. Amen. Amen. Ah, ũraiga itanaingĩra kiugo-inĩ? Ũtanaingĩra kiugo-inĩ rĩ, ndũngĩaga o kaũndũ ũngĩamba gũcĩa na mwĩroreri tondũ twanakĩheana ũira wa ngoro yaku, nĩguo kiuga tũcokere. Okay. Niĩ ona ndirĩ ndaheana ũira wakwa. Ũira ndũĩ nĩ testimony history. No rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgayana na mwĩroreri rĩ, nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Andũ thikũ ici nĩ marakua ngoro mũno. Ũkona andũ nĩ mara give up tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno ma mũtũrĩre. Gũtirĩ na mbeca, andũ nĩguo maraiga, mawĩra mothe nĩ mathiĩte thĩ, kambuni nĩ kũhinga nyingĩ irahinga, na andũ magabutwo wĩra. Na koguo andũ nĩ marakua ngoro mũno. Na niĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, tũtitũraga tondũ nĩ tũraruta wĩra. Tũtũraga tondũ twĩna provider. Twĩna ũrĩa ũtũheaga kĩrĩa kĩrabatara. Wĩra ũrĩa tũrutaga is just a channel, nĩ medium, nĩ mũberethi ũrĩa Ngai atũmĩraga. No source itũ nĩ Ngai. Koguo rĩu ona thitima ici kũngĩthũkangio waya, kũngĩthũkangio waya thitima iria ciĩ gũkũ na source tihutie, hena possibility atĩ thitima no cicoke gũkũ rĩngĩ. Koguo wĩra rĩ na mathĩna marĩa tũkuona, source itũ nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhutia. Koguo no nyende kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, hatirĩ na point ya gũkua ngoro. Ona wararĩra ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũkarĩa tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ. Amen. Na ndũkũrarĩra. Ngai akũrathime ũkĩĩkĩra hinya, ndũgetĩkĩre gũkua ngoro. Ĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kwĩĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ. Amen. Amen. Thengiũ mũno, na nĩ kiugo kĩega mũno gĩa kwambĩrĩria tabarĩra. Na ũndũ ũcio nĩguo ngwendaga wĩre mwĩroreri, nĩ tondũ nĩ tũngĩahingĩrĩria ũndũ wa bata mũno. Kana ngerekano ĩyo atĩ ona thitima ĩno ĩngĩthũka, na gũkorwo source harĩa yumĩte hatirĩ na thĩna, nĩ harĩ na ũhotekeku atĩ thitima ĩno no ĩcoke rĩngĩ. Koguo ona wĩra wa mũndũ ũngĩrengwo, kana harĩa mũndũ aronagĩra gĩa kũrĩa hangĩrengwo, na ũrĩa ũheanaga we ndakuĩte, hena ũhotekeku atĩ mũndũ no one wĩra ũngĩ na rĩngĩ mwegega kũrĩ ũcio. Thengiũ mũno, mũtungatĩri, nĩ kiugo kĩa goro mũno na nĩ kiugo kĩngĩtũma andũ aya matũre na mwĩhoko na magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona thaa ici kwĩ mũndũ wakĩigua na amenya ndigũkua ngoro rĩngĩ. Thengiũ mũno, Na mũtungatĩri. Mũkuru wanagera maĩ, mũthenya ũmwe no gũkaigana maĩ no makagira. Thengiũ mũno. Ah, no nyende kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũtũharĩrĩirie? Ah, nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa recovery. Recovery nĩ gũcokia, nĩ gũcokia kĩndũ kĩũrĩte, gĩgacokio. Yes. Ĩ gĩthũngũ anga nĩ gĩtongu kĩu ũhoro wa recovery kana nĩ nito gĩkũyũ? Okay. Nĩ taguo, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ta gũcokereria kĩndũ kĩũrĩte kana kĩndũ gĩathũkĩte, ũgagĩcokia rĩngĩ. Ta ũrĩa tuonaga ngari ĩngĩgĩa na accident, nĩ yũkaga ĩkagucio kana ĩgagĩũka ĩkaigĩrĩrwo karori igũrũ ĩgatwarwo nĩgetha ĩthondekwo ningĩ ĩcoke bara. Ĩgaturwo ĩgacoka ũrĩa ĩrarĩ. Yes. Ĩĩ, noguo nĩguo ngwenda tũgayane. Na ngwenda o gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũtarĩria ũhoro wa chapter ĩno, no ngũthoma o verse ĩmwe tu, thĩinĩ wa Samueli wa mbere 30, mũhari wa mĩrongo, mũhari wa kenda, wa mũhari wa 19. Mũhari wa 19. Ĩĩ, First Samuel chapter 30 verse 19, na nĩho ngũthoma. Bibilia ĩraiga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũthomera yaku, always yaku ĩkoragwo ĩ njega. Mũhari wa 19 ĩraiga, "Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magire, kĩnyinyi kana kĩnene, kana ariũ ao kana airĩtu, ona kana indo iria ciatahĩtwo, kana kĩndũ ona kĩ kĩrĩa gĩathiĩtwo nakĩo nĩ mbũtũ ĩyo. Daudi nĩacokithirie ciothe." Yes. Yakwĩra iga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagire. Daudi agĩcokithia ariũ na aarĩ othe a andũ ake, o hamwe na indo iria ciothe ciatahĩtwo nĩ Amaleki. Mũhari wa 20 ũkaiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ acokithirie mahiũ mothe ma ng'ondu na ma ng'ombe, nao andũ ake makĩhũra mahiũ mothe, magĩthiĩ mbere yake magĩkiugaga atĩrĩ, "Ici nĩ indo iria Daudi ataha." Amen. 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 Sawa sawa. Ngwenda tũhũthĩre mũhari wa 19 tũkĩaria ũhoro ũcio tũrenda kwaria wa gũcokia kana kũhota, gĩthũngũ kũrikava ciothe. Na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magire, kĩnyinyi kana kĩnene, ariũ ao na airĩtu ao, ona kana indo iria ciatahĩtwo, kana kĩndũ ona kĩrĩa gĩathiĩtwo nakĩo nĩ mbũtũ ĩyo. Reke tũkinye hau na njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno rĩ, Daudi marĩ mbara-inĩ na marĩ na thigari 600. Na rĩrĩa macokire itũũra-inĩ rĩ, magĩkora thũ ciao cigwetereire mathiĩ mbara-inĩ, moke nao. Moke nao moe indo ciao na moe andũ ao na atumia ao mathiĩ nao. Na Bibilia yugaga atĩ rĩrĩa Daudi macokire, nũĩ aya nĩ andũ anogu, aya nĩ andũ maima mbara-inĩ, aya nĩ andũ anogu, na moka rĩu makora itũra nĩ rĩcinirwo, rĩrakana mwaki, hema ciao na indo ciao ciothe nĩ ikuĩtwo. No kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa maandĩko maya no kĩmwe, atĩ thũ ciao ti indo ciao ciathũkangirie, nĩ gũcikua macikuire, atumia ayo makĩmakua. Na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, thũ yaku no yoe kĩndũ gĩaku, no Mwathani no ahote gũkĩgitĩra ona kĩ moko-inĩ ma thũ. Ngai no ahote gũkĩmenyerera ona kĩ moko-inĩ ma thũ ciaku. Amen. Na andũ aya tondũ moire airĩtu ao, atumia ao, indo ciao, no matiacihutirie. Ngai ndangĩarekire macihutie, tondũ haha nĩho twathoma atĩrĩrĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magire. Ũguo nĩ kuga indo iria ciothe ciakuĩtwo, ona gĩciko kana kĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Daudi magire. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi mokire kũu, mokire magĩkora ici itũra nĩ rĩacinwo rĩ, ũngĩthoma na kũu kuma mũhari wa 1 rĩ, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũmwe gwathire na mbere. Daudi akuire Daudi magĩthiĩ mbara-inĩ marĩ thigari 600 na mũthĩnjĩri Ngai na Daudi we mwene. Harĩ ũndũ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria. Caitani ta rĩu no oke akũria atĩrĩrĩ, Jesu na arutwo ake rĩ, nĩ aigana? Jesu na arutwo ake marĩ aigana? 12, nake agakorwo arĩ wa 10 na Rĩu we nĩwona nĩ ũramenya kwĩ mũndũ ũngiuga marĩ 13. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ agĩra Jesu ũngai wake, no nene wake amũturanĩra na andũ aya ona ahana oro o tao. Noguo rĩguo Caitani endaga. No rĩu mũndũ tawe ũmenyete ũhoro rĩ, no aige atĩrĩrĩ, arutwo marĩ 12 na Jesu, na Jesu, tondũ rĩu ndũngĩmũturanĩra kĩondo kĩmwe na na aya angĩ. No njuge atĩrĩrĩ, anyway, marĩ thigari 600 na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Abiatharu. Ũngĩthoma nĩ ũkũigua ũguo. Daudi, mũthĩnjĩri Ngai akuagwo mũndũ agĩthiĩ, Daudi agĩthiĩ mbara-inĩ, tondũ Daudi arĩ mũndũ mũgĩ. Na ũmenye Daudi arũire 66 battles, arũire mbara 66 nĩcio arũire, na gũtirĩ ona ĩmwe Daudi ahotirwo. Mbara iria ciothe Daudi arũire, gũtirĩ ona ĩmwe Daudi atoririo, tondũ Daudi nĩoĩ strategy, Daudi nĩoĩ mũrũĩre wa mbara. Na Ngai na nĩoragia, na Daudi ũndũ ekaga atathiĩte mbara-inĩ, nĩoragia Ngai kĩũria, nĩoragia Ngai, "Mwathani, ngũthiĩ, ndathiĩ kũrũa mbara ĩno rĩ, nĩ ngũhota? Nĩ ũkũneana thũ ciakwa moko-inĩ makwa?" Na kĩu nĩkĩo gĩateithagia Daudi, tondũ hĩndĩ ĩyo aconsult Ngai, oria Ngai, Ngai nĩ amũheaga strategy na njĩra ĩrĩa agĩrĩire gũtũmĩra nĩguo ahote kwĩhotanĩra kũrĩ thũ ciake. Amen. Na njuge atĩrĩrĩ, akua mũthĩnjĩri Ngai nĩkĩ? Mũthĩnjĩri Ngai ndathiaga kũrũa mbara. Mũthĩnjĩri Ngai aigagwo handũ aitacindage, ahoyage, na nao magathiĩ mbara-inĩ. Na Abia, Daudi nĩ akuaga mũthĩnjĩri Ngai agathiĩ akamũiga handũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtigũthiĩ nawe kũrĩa guothe ũrathiĩ biacara na kũrĩa kũngĩ na kĩ na kĩ na kĩ, no andũ mationaga bata wa kũmenyithia ndungata ya Ngai ĩrĩa igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mationaga bata wa kwĩra ndungata ya Ngai nĩ tũrahoya, nĩ tũra fast. Na niĩ njĩraga andũ a kanitha gwakwa, nĩ wega kũnjĩra onokorwo ndahota kwaga gũfast hamwe na inyuĩ. Nĩ wega kũnjĩra menye nĩ mũrahoya, tondũ roho wakwa nĩ ũgũthiĩ hamwe na inyuĩ mbara-inĩ. Tondũ roho wakwa rĩ, nĩ ũkũmũkava, nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na inyuĩ mwamenyithia na mwanjĩra. Tau nĩ njĩraga mũndũ ona agĩthiĩ na nja wa bũrũri, arĩa magĩraga indo kana kũ kana kũ, anjĩre, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe, noguo tu roho wakwa ũthiĩ nake na ndangĩhotwo. Amen. Koguo ũguo nĩguo thikũ ici kũrĩ kũmenyithia ndungata ya Ngai nĩguo roho wake, tũtigũthiĩ nawe physically, no twakũhoera roho witũ nĩ ũgũthiĩ hamwe nawe. Na ũmenye mũtungatĩri no mũndũ wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ covering igũrũ rĩaku. Nĩ covering a provider mũ ndungata ya Ngai, na nĩkĩo Bibilia yugaga twagĩrĩire kwĩiga rungu rwa ndungata cia Ngai iria Ngai ambararĩtie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, tondũ ndungata ya Ngai ĩkoragwo ĩ kĩhumbĩri gĩa kĩroho. Shaitani before agũkinyĩre kwamba kũ attack, tondũ nĩ ngũkavĩte. Na covering yaku ĩngĩkorwo ĩ strong, ĩngĩkorwo ĩ powerful, kwĩ attack ingĩ cia mũtũrĩre itangĩgũkinyĩra. Yes. So nĩ atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ĩno rĩ, ndungata ya Ngai ĩno ĩgwĩtwo Abiatharu, rĩu magĩthiĩ na Daudi. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mokire rĩ, magũka ndungata ya Ngai na thigari mĩrongo 600 rĩ, Daudi makora itũra nĩ rĩcine rĩ, he ũndũ Daudi ekire o ta ũguo ndamwĩra. Thigari 200 rĩ, ciendaga kũmũ Bibilia yaigire igĩkua ngoro, makĩigua makuĩte ngoro hakuhĩ gũkua, ta megũkua, kĩndũ ta kĩu. Makĩigua makuĩte ngoro hakuhĩ ta megũkua. Na ũguo nĩguo ngwaragĩria tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno, ndera mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkua ngoro, Mũndũ ũĩ Ngai ndakuaga ngoro. Ona rĩrĩa ũraigua ta ũtarĩ na hinya, nĩ wĩkaraga hinya thĩinĩ wa Ngai. Aya maiguikuire ngoro atĩ makĩrĩra, makĩigua nginya ta megũkua nĩ kũrĩra, no gwĩ thigari 400. Nake Daudi ũrĩa ekire rĩ, tondũ tũraria ũhoro wa kũrikaba rĩ, Daudi ũrĩa ekire, athire he mũthĩnjĩri Ngai, akĩmwĩtia ebodi, nguo ya mahoya. Nguo ĩyo ya ũthĩnjĩri akĩmĩhumba. Daudi ona nderire ndungata ya Ngai ĩmũrĩrie harĩ Ngai. We nĩwe woire nguo ĩyo agĩkĩra, akĩturia maru, akĩũria Ngai, ndaima thũ ciakwa thutha rĩ, nĩ ngũmakinyĩra na nĩ ngũhota gũcokia kĩrĩa gĩothe makuĩte? Ũguo nĩguo Daudi ekire. Na ndĩraria ũhoro wa recovery hau, njuge atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ waciarirwo, no ũkorwo waciarirwo mũciĩ ũgĩkora ihiko, ũgĩkora kũu gũtirĩ neema ya ihiko, gũtirĩ kwĩ irathimo gũtarĩ. Ũgĩciarwo mũciĩ mũthĩni ũtarĩ kĩrathimo na ũtarĩ maũndũ marĩa ũngĩenda kuona na ũngĩbatara, ti ihinda rĩaku rĩa gũkua ngoro. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩiguithania na Ngai na ũcoke wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Ngai na uge, ndigũkua ngoro. Nĩ ngwetha Ngai na nĩ ngũhota kũhĩtũkĩra mahoya nĩguo tũkinyĩraga thũ citũ. Amen. Tũgahota uge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩirwo mũciĩ ũyũ, tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ Ngai ombire atarĩ na kĩrathimo gĩake. Nĩ ũrĩa rĩngĩ kũhĩtũkĩra mehia ma maithe maitũ, caitani ahotire kũiya irathimo, ahotire kũiya neema ya gũthiĩ na mbere, ahotire kũiya maũndũ mega thĩinĩ wa famĩlĩ. Tondũ kũhĩtũkĩra mehia marĩa mekire rĩ, makĩ attract kĩrumi, kĩrumi gĩkĩoya bathi ya kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Na rĩrĩ, mũndũ wĩhokete Ngai rĩ, ũrĩa ekaga, tondũ niĩ ndĩ minister wa deliverance rĩ, ũrĩa mũndũ ekaga we nĩ kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Ngai na kwĩiguithania na Ngai na uge kũhĩtũkĩra mahoya nĩ ũkũhota gũcokia, nĩ ũkũhota kũrikava kĩrĩa gĩothe kĩirwo na neema ya Ngai no ĩcoke na no ũhote kũrikava kĩrĩa ũtakorire kwanyu. Nĩ amenya Bibilia ĩtwĩtaga Ngai nũĩ no tũhote kũmba. Niĩ njĩraga mũndũ kũhĩtũkĩra mahoya mũndũ no ahote kũmba kĩrĩa arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa anga ya mũtũrĩre waku no ahote kũmba. Anyway, Daudi akora-rĩ, ndaiguire nĩ egũkua ngoro. Daudi, Bibilia yugaga akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Ngai, agĩcoka agĩtia mũthĩnjĩri Ngai nguo ĩyo ya mahoya, akĩmĩkĩra, akĩũria Mwathani, ndakinyĩra thũ ciakwa rĩ, ndabuata thũ ciakwa, nĩ ngũcikinyĩra na nĩ ngũhota gũcokia kĩrĩa gĩothe moete? Ngai akĩmwĩra cikinyĩre na ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩ mabuate na ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩ makinyĩra, no ũcokie kĩrĩa gĩothe kĩoetwo, maiyĩte. Na reke ngwĩre, ũngĩthoma haha wega, twathoma atĩ na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagire. Daudi ahotire nginya gũcokia indo ingĩ, ahotire kuoya nginya indo cia thũ ciake. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kaba ũguo maiyĩte, tondũ ahotire gũcokia indo ingĩ Na agĩtaha. Agĩtaha ingĩ ciake iria Ngai acimenyereire ciĩ moko-inĩ ma thũ, na akĩhota gũtaha ingĩ, na koguo ciarĩ nyingĩ mũno. Ciarĩ nyingĩ mũno. No ũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Daudi. Nĩ kũrĩ na andũ makuire ngoro. Thigari a jeshi ĩrĩa andũ amwe thĩinĩ wa jeshi ĩrĩa arĩ nayo mbara-inĩ, andũ arĩa makuaga ngoro rĩ. Na nĩ ũkuona Daudi arĩ mũndũ mwega, tondũ rĩrĩa macokire na indo mena thigari 400 iria itaregire gũkua ngoro, gũkua ngoro, he karũĩ ketagwo ga kũmatha ga kwaga hinya haha. Bibilia yugaga nĩ Besori, something like that. Karetwo Besori. Ndakona mwari-inĩ wa 21. Ĩ, getagwo Besori. Kwĩ angĩ nĩwaigua 200 nĩ marega gũtwarana nake. Rĩu nĩ athiĩ na 400. Nao nĩ makinya Besori morwo nĩ hinya. No Daudi nĩ ama encourage akamera mwĩkĩre hinya thĩinĩ wa Ngai, tondũ mwathani nĩ aririe na no kinya tũrĩcokia. Ũhoro ũyũ nĩ mũnene mũno wa kũrikava. No nĩ ngwenda kwaria atĩrĩrĩ, Daudi rĩ, arikavire atĩa indo? Ahotire kũrikava atĩa kĩrĩa thũ ciake cioire? Number one, Daudi nĩ ĩkĩrire hinya thĩinĩ wa Ngai na akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa igũta matirĩ kĩndũ mangĩona kuma kũrĩ Ngai. Daudi no aigua nĩ mũnogu, nĩ aima mbara-inĩ, nĩ oka nĩ akora ningĩ instead ya kũhurũka, ningĩ nĩ kũbuata thũ ciake, arũe nacio ahote gũcokia kĩrĩa cikuire. Mũndũ wa kwĩĩkĩra hinya ũcio no ahote kwĩĩkĩra hinya, no ũhote kũrikava. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũkagũtare. Andũ aingĩ nĩ agũta mũno thĩinĩ wa mahoya. Na nĩ ndĩrahoera mũtwĩroreri ũrĩa wothe watakĩtwo kĩmahoya. Ndahoya Ngai angĩrogũkũra. Amen. Roho Mũtheru angĩroriũkia ũhoro wa mahoya thĩinĩ waku, nĩguo ũrũgame ũhote kũhoya handũ wa gũkua ngoro, na ũhote kuona kĩrĩa gũcokia kĩrĩa gĩothe thũ yaku ĩngĩkorwo ĩkũiyĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Daudi nĩwaigua, ndũkagũtare. Daudi ndarĩ kĩgũta. Daudi nĩwona nĩ aima mbara-inĩ, kahinya karĩa gatigarĩte nĩ eĩkĩra hinya. Nĩ ahota nĩ eĩkĩra hinya na abuata thũ ciake wĩra, ongerera wĩra ũngĩ. Ũndũ ũngĩ naguo Daudi ekire, Daudi ekire nĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ makorire pati ya thũ ciao, kamũndũ ũgĩthoma hau, he mũndũ wakorirwo na nĩguo Daudi ahote kamba magĩkora kamũndũ kahũtĩte gakorwo nĩ hinya, gagatigwo na karĩ pati ya arĩa matahĩte. Andũ arĩa marĩ na Daudi moya mũndũ ũcio mendaga kũmũra. Daudi akiuga, ca mũhe irio, mũhe irio. Mũndũ nĩ anyararaga ũteithio wake. Nĩwamenya kũrĩ andũ anyarari, manyararaga andũ, na ndũkananyarare mũndũ. Niĩ ta rĩu andũ arĩa manyararire rĩrĩa ndarĩ thĩ na rĩrĩa ndarĩ mũthĩni, niĩ thaa icio na mangĩ ndimendaga mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ kũngĩkorwo ndiarĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ona rĩu ndingĩtuĩka kĩndũ harĩo. Ndingĩenda, ndingĩenda, tondũ rĩu ona mangĩnyenda na wendo wa ũhinga, kũngĩkorwo matiahotire kũnyenda hĩndĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka andũ angĩ ona marĩ thũ ciaku rĩ, ndũkarĩhe ũru na ũru. Ndũkarĩhe ũru na ũru. Rĩha ũru na wega, tondũ ndũĩ kana Ngai ũcio no atuĩke, Ngai no amũhũthĩre ta your helper, ta mũgũteithia. Daudi aigire mũtikamũrage, mũhe irio. Rĩrĩa aheirwo irio na akĩgĩa na hinya, Daudi akĩmũria, akĩmwĩra maũndũ mothe arĩ pati acio, na nĩwe wamerire direction. Akĩmera, nĩ njũĩ andũ aitũ mehana, makampĩte hana ihinda ta rĩrĩ, thiĩi nĩ mũkũmakora. Mũndũ ũyũ nĩwe Ngai ahũthĩrire kũmateithia. Na nĩwona korwo nĩ mamũragire na mamwagĩre kĩene, matingĩahotire kũmenya direction ĩrĩa thũ ciao ithire. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, know your divine helpers, na Ngai ona andũ acio monekaga me tũhũ, Ngai no amahũthĩre nĩ ũndũ wa ũteithio waku. Ngai no amahũthĩre nĩ ũndũ wa ũteithio mũtũrĩre-inĩ waku. No nguga atĩrĩrĩ, reke ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, no ũhote. Tiga gũkua ngoro. Kĩrĩa gĩothe ũtakorire kwanyu no ũhote kũrikava. Ndaiga kuma kĩambĩrĩria Ngai nĩ atuĩte gũtirĩ mũndũ ũtombirwo na kĩrathimo gĩake. Gũtirĩ mũndũ wombirwo waimire kũrĩ Ngai e mũthĩni. Na nĩ amenya our originality, we originated from God. Twaimire harĩ Ngai, tũkĩgera thuru aciari aitũ, tũgĩkora thĩ ĩno. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, soci, tũtiumĩte kũrĩ aciari, tumĩte kũrĩ Ngai. No rĩu kũgera kũrĩ aciari aitũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa Maithe maitũ na kĩrĩ ira tũgakora kwĩ neema ciaiyirwo. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhota gũcokia ũngĩĩkĩra hinya na wĩtĩkĩre gũthaitha Ngai na wĩtĩkĩre kwĩhotha kũrĩ mahoya na gũthaitha Ngai. No ũhote gũcokia na wage na wĩtĩkĩre kwaga gũkua ngoro. No ũhote gũcokia kĩrĩa gĩothe thũ iyĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Na ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ta ndungata ya Ngai ngĩaria restoration thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩothe caitani oete, ta ũrĩa Bibilia ĩraria thĩinĩ wa Joeli 2 atĩ nginya kĩrĩa ndahi na itono ciarĩire na igunyũ, Mwathani nĩ ekũhota gũtũcokeria. Na kiugo kĩu nĩ kĩngenagia mũno kĩa Joeli, tondũ nĩramenya kĩndũ kĩarĩo nĩ gĩthĩagwo, koguo nĩ kĩndũ hatarĩ. No Mwathani aiga atĩrĩ, nginya kĩu kĩrĩtwo gĩgathĩo rĩ, no ahote gũtũcokeria. Amen. Tũngĩkĩhota, tũngĩgĩkua ngoro nĩkĩ? Tũtingĩkua ngoro. Githĩ ti Tũtibatiĩ gũkua kwĩhoka ngoro. Ngai na gweterera Ngai na kwĩĩkĩra hinya? Yes. Thank you mũno, mũtungatĩri, na nĩ twathiĩ wega na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, tũtigĩtie ndagĩka 5. No nĩ atĩ mũhari ingĩenda tũthome ũyũ wa 26 ũraiga atĩrĩrĩ, nake Daudi acoka Zikilagi, agĩtwarithĩria arata ake arĩa maarĩ atongoria a Juda indo imwe cia iria ciatahĩtwo, akiuga atĩrĩ, haha he kĩheo kĩanyu kuuma indo-inĩ iria tũratahire kuuma kũrĩ thũ cia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nona Daudi rĩ, Daudi arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Na ti ũũgĩ nĩ tondũ Daudi nĩ ateithĩtio nĩ Ngai mũno. Tondũ nĩũĩ Daudi akĩrĩ mũthure, athurirwo nĩ Ngai arĩ o kamwana kanini, na ũrĩa matwaranire na Ngai. Daudi nĩ ũndũ wa gũtwarana na Ngai rĩ, nĩ arĩ na ũũgĩ wa Ngai. Kũrĩ andũ ũmũthĩ ona thaa ici mangĩhota kũrikava kĩndũ, ona matingĩoya portion ĩmwe mamĩnengere mamĩhothe kũrĩ wĩra wa Ngai. No Daudi nĩ ahotire kũgĩa na ũũgĩ wa kũgayania indo ici, agĩtwarĩra atongoria, atongoria arĩa marĩ kũu, akĩmatwarĩra portion ya indo icio. Akĩmatwarĩra portion ya, akĩmera, oyai ĩno nĩ yanyu, nĩ part ya indo iria iratahĩtwo. Tondũ Daudi nĩ ta ũrĩa ta rĩu ũmũthĩ ndũĩ atongoria twĩ na spiritual leaders arĩa me igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩkĩo haha ndaria ũhoro wa kũhotha kũrĩ wĩra wa Ngai na kũhotha kũrĩ ndungata cia Ngai kĩrĩa ũrenda, tondũ kona Ngai mũtwĩroreri ũrĩona ndungata cia Ngai. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai twakirishe Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Yes. Thank you mũno, mũtungatĩri. Tiga nĩ mathaa nĩ tũngĩathiĩ na mbere, nĩ tondũ kiugo kĩu kĩna kũũmĩrĩria andũ mũno na kĩna ũrutani mũnene. No rĩu nĩ tũrĩũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria, nĩgetha tũgĩtĩkĩria arĩa angĩ maingĩre thĩinĩ wa studio. No nyende ũtũririkanie o rĩngĩ kanitha harĩa ũrĩ, na o ũguo no wega tũkĩririkanie mwĩroreri atĩ twathoma Samueli wa mbere 30, twarutia hau 19 twaikũrũka ũguo, nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩũria nĩ ha hau twathoma. Tũririkanie kanitha wĩha. Okay. Kanitha witũ wĩ Rwaka. Rwaka handũ hetagwo Gacarage Junction. Rwaka kwĩ njĩra igĩrĩ, kwĩ ya kwambata Limuru ũgereire Ndenderũ, na kwĩ ĩno ĩngĩ ya Banana. No itũ nĩ ĩno ya kwambata na Limuru. Wahĩtũka Rwaka taũni ũgĩthiĩ Limuru, ũgĩthiĩ Ndenderũ, ndũgũkinya Ndenderũ, ũgũcuka handũ hetagwo Gacarage Junction. Na ndaiga ũkiuma Nairobi ũkuoera ngari harĩa Koja Mosque, route 114, na ũciĩre wahĩtũka Rwaka taũni tu ũkĩambata 114 ithiaga Limuru, ũkuga ũigĩrwo handũ hetagwo Gacarage Junction, na kanitha itũ ĩ barabara-inĩ. Nĩ hakoragwo na kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo God of Wonders. Koguo wĩ hau ũkiuma na Limuru, ũkũhamba o 114 iria igeraga 114 ngari, na kwĩ ngari nyingĩ mũno ciũkaga Rwaka, ona kwĩ ũkiuma wa Ngigĩ kwĩ ngari ciũkaga Rwaka. Ũkuga ũigĩrwo Gacarage Junction, wahĩtũka Ndenderwo hau, hau nĩho kanitha witũ ũrĩ. Ndaiga nĩ hoyagĩra andũ arĩa mohetwo, andũ arĩa mena mathĩna ma kĩroho, tondũ kwĩ mathĩna mendaga spiritual attention. Na Na ona kwĩ mĩrimũ ĩtendaga medical attention, yendaga only spiritual attention. Koguo nĩ hoyagĩra andũ, na nĩ Thursday ya mbere na ya gatatũ ya o mweri kuma thaa 4 nginya thaa 8. Na kiumia ona twarĩkia service nĩ hoyagĩra andũ arĩa mena mathĩna. Ngai akũrathime ũgĩũka na wĩ karibu sana. Thengiũ mũno. Amen. Mũtungatĩri, no no ũtũteithie na namba ya thimũ? Yes. Tũcoke tũkĩrĩkie na mahoya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 457 400, 0724 457 400. Ũngĩhũrĩra nĩ tũkũhoya nawe. Ona nĩ ngũgĩkwĩrĩra wega harĩa kanitha witũ ũrĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Tũtanahoya, no nani no ndĩreharĩria nĩ tondũ wa gũgĩkũngũĩra mĩaka 20. Nĩ njũĩ ona ta Mĩaka 20 ndakwĩrĩte yake. ya wĩini. Nĩ ndĩrona ũgĩikia tũnyamũ ũguo kũrĩa social media. Oh, ĩĩ, rĩu Na ũndũ anjĩrĩte. Ah, nguona ta ndakwĩrĩte haha, no no wega ngĩkwĩre rĩu twĩ haha mĩtambo-inĩ. Mweri 24 wa November nĩguo ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka yakwa 20 ya wĩini harĩa Blue Spring, hau thutha horo ĩtagwo Arena. Ah, wĩ mũkũrũ. Ĩĩ. Mĩaka 20, okay. Ĩĩ, rĩu ũhoro ũcio no ũrakĩbatara mahoya mũno nĩgetha Ngai atũteithie, tondũ nĩ ũkinyanagĩria. So na wĩ karibu mũno. Asante sana. No nginya tũkũnyitĩrĩre tondũ rĩu nĩ ũgĩtuĩkaga mwega mũno kũrĩ ithuĩ. Yes. Thengiũ mũno, nĩndakena. Na rĩu no tũrĩkĩrĩrie na njĩra ya gũkĩhoera andũ aya, nĩ tondũ kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno, na kiugo kĩu rĩ tũgĩkĩre hinya na mahoya. Amen. Amen. Nĩ tũkũhoya, no he ũndũ reke ndĩkĩrĩrie na kuga ona ithuĩ twĩna gũkũngũĩra mĩaka 5 ya kanitha hau tũrĩ. Ministry ti mĩaka 5, no kanitha-inĩ hau hau tũkoragwo, tondũ nĩ twagũrire kuma twa dedicate kanitha na twa dedicate kĩea, tũrakinyia mĩaka 5 hau tũrĩ, tondũ kuma 2014. Anyway, mweri 23 nĩ Saturday 23 kuma thaa 4 kinya kĩndũ thaa 8, kanitha-inĩ gwitũ nĩ tũgakorwo na igongona rĩu rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũkũngũĩra mĩaka ĩyo ya ũhotani wa Ngai. So nĩ ndanyita mũtwĩroreri ũgeni. Ĩĩ, mweri 23 November nĩ Saturday. November, ngwendaga gũkũria kana nĩ mweri ũyũ kana Asa. November. 23 nĩ November 23. Yes. Twĩna mahinda ma kwĩharia, tũgoka tũcokerie Ngai ngatho na tũkĩingĩragio mwaka ũngĩ wa huduma, tuga entering into another prophetic year of the ministry. Ĩĩ. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Amen. Reke No nginya tũhoe. Tũnyitanĩrĩre. Yes, reke tũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoera mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa matunyĩtwo indo ciao nĩ thũ, ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, macokerio indo icio ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa ona mena macira igoti-inĩ tondũ nĩ matunyĩtwo indo ciao nĩ andũ arĩa mamamenete, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmahe ũhotani igũrũ rĩa cira ũcio wa igoti-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa wothe, Mwathani, waciarirwo nyũmba ĩtarĩ na kĩrathimo, nĩ njũĩ irathimo ciao nĩ Caitani wũiyĩte, macokerio irathimo ciao rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa morĩtwo nĩ hinya, ndamahoera magĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maatakĩtwo kĩmahoya, ndaria wega wa Ngai rĩu, mahote gũcokererwo nĩ hinya wao na marũgame na mahoere mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ, mũthamaki wa thamaki. Ndahoya ona arĩa maiyĩirwo afya ya mwĩrĩ, Mwathani, ũmacokerie afya ya mwĩrĩ. Arĩa arwaru, ndatangatha kũhona, ndakũma mĩrimũ, ndakũma kansa, ndakũma mĩrimũ ĩrĩa yothe marwarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndaria ũhonio wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera mũtwĩroreri ũhotani na ũhotani waku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima Makũmbĩ Pilot, ona Mwathani, ũhoro wa igongona rĩu enarĩo, twarie ũhotani, andũ makaima mĩena ĩna yumaga rũhuho, moke marũgame nake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na igongona rĩu nĩ ũkarĩhumba riri, no ũgoci wothe nĩ ũgagũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ mũthamaki wa thamaki, thengiũ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima andũ aku magĩgũthathaiya na magĩkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho. In Jesus name we pray. Amen. Amen. And amen. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Na kanya kangĩ koneka no ngũgwĩta. Nĩguo. Na nĩ nyendete mũno gũgwĩta nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa akũhũthagĩra. Nĩguo. Na ngagĩkena mũno na ngatĩĩka. Amen. Wacoka kũrĩa Rwaka ũtũgeithanĩrie. Nĩguo. Na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Na timu ĩrĩa mũrutaga wĩra nayo. Amen. Mũrĩ andũ ega. Amen. Amen. Thank you. Mwĩroreri, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Ngai wa muoyo arokũrathima. Na rĩu ũgĩthiĩ kanitha nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ mũrathime, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ waihũrĩrwo na warĩa na waigua nĩ wahũna. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. We ũgũkuĩte ngoro nĩ watiga gũkua ngoro na nĩ wacenjia, rĩu wambia kwĩhoka Ngai, tondũ arĩa mehokete Ngai gũtirĩ hĩndĩ maconorithagio. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, nĩ kweherera arĩa angĩ nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa studio. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihara thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkenga Kenga. Bye bye. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.